Mihango ya utari wa kura kwanirira maumirira ma kura thini wa iturwa ciothe kuma kwambiriria kia MCA ginyagia kia governor kuria thini wa county koguo ni tugukorwo tugikumenyithia maya mothe na njira iria yagireire no turathie na mbere kwamukira ndumiriri itiganite otoria irathie na mbere kurekererio ni kamiti ya ithurano na mihaka IBC no ririkane ni megukoretwo marekereria ndumiriri hau kabere na manirira ati andu aria maranyitire itemi thini wa wikia wa kura bururi-ini kuhuthira Kim's Kit ni andu milioni 14.1 acio nio marakorirwo makinyita itemi na uguo ni kuga ati aya no aria maranyitire itemi kuhuthira machine ya Kim's Kit uguo ni kuga ati andu aria hihi marakorirwo magiikia kura kuhuthira register ya gucabithia matire maratarwo na mundu gwitwo Wafula Chebukati muikarigite wa kamiti no akorwo akiuga ati ni mekuheana na beo yothe wona marikia gutara maumirira maya mothe koguo nitugukorwo tugikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria otoria megukorwo magitukinyira ningi uririkane Wafula Chebukati ni akorirwo agititirithia ati maumirira maria mararekererio kuma polling stations kana station-ini cia utari wa kura mau nimo maumirira mamuthia mamukira maumirira mau nimo megukorwo magitangatha wona mataraniria atiri undugi no gukorwo makianirira no ririkane ati no marathie na mbere kwamukira form 34A na gukinyiria riu nitugukorwo tugikumenyithia ni cigana mamukirite hari session ciothe cia utari wa kura ari ni 46,299 koguo nitugukorwo tugikumenyithia kwa ihinda riri ni cigana marikitie kwamukira na no tuguthie na mbere uguo gukwirite kunyitanira na andiki aitu wa mohoro thini wa icigo itiganite thini wa session itiganite guku Nairobi thini wa county ciothe cia Mount Kenya no tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Francis Mwangi wa Wawira kahinda gatari kuraya uria uri mwena wa Kibibiri atumenyithie uhoro wigie utari wa kura na utangathi wa maumirira ndiramenyithio ati twinake kwa ihinda riri ni twamunyitia Francis Mwangi wa Wawira tumenyithie uria maundu maikaire thini wa mwena ucio wa Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua. Thegio makiria mobidira kwa mukira wega imukwa imukuma guku mwena wa Kibibiri ari kaunti-ini ya Nyandarua na guku tukiri horo-ini imwe ya kanitha wa Gathoreki mwena uyu uria kuretwo ukite nigetha kuona gutari wa kura uria urathi na mbere guku kamiti atongoria kamiti kana atongoria kamiti ya ABC no marathi na mbere na kwanirira maumirira gituro-ini kia MCA na gituro-ini kia MP na hau kabere ni ati maundu kuma kuria mwena wa Olkalau tugiuka guku Olkalau nitugitigire kukiri kwega na riu guku Kibibiri gugakethi na mbere wega na ungirora uguo thutha wako ndikiri na arumiriri a mutongoria mwe uria urikitie gukorwo danereirwo gukorwo agitongoria mwena uyu no ni arikitie niwe urerikana gukorwo agitongoretie na wingi wa kura uria ni Wanjiku wa Muhia uria arikitie gukorwo akigwatira na kana uria arakoretwo akirugama na uria arakoretwo akirugama na kiama kia UDA na mutongoria gwenda tukorwo tukinyirira nake hamwe na atongoria ya makiri haha nigetha ihi akorwo agitutariria maundu maya ihi mweshimiwa no ukorwo agitutariria uraigua ate gukorwo ati ureo niwe utongorete thini wa kura iria irikitie guikio kwa ihinda riri. Thengio muno andu akameme na TV ciothe na radio ni undu wa guka guku gwitu Kibibiri ni ngenete muno na andu a Kibibiri ni makenete muno ni tondu ohotani uria tuoete giti-ini gia Kibibiri tunyitete makiria ma kura 15,000 na murumiriri uria unumiriri akwi muno na kura 8,000 uguo ni ta kuga gicunje gia 40% de mbere na ni kuga andu a Kibibiri ni marerutire kuga mekuhe giti kia mumbunge wa Kibibiri kiama kia UDA na makiria makiuga raundi hii Kibibiri ni mama na ni tukenete muno na ni bakenete muno ni tuona nginya mbura ni aura iyo ni sign ati ni kirathimo na ni kuga Kibibiri na mumbunge wao ni andu arathime. Hihi kuri ndumereri yaku kurera muracindanaga nao ni iriko? Ni ngoretwo ngimera ni ndohora moko makwa mothe kumanyita ogeni turiganirwo ni maria turathiaga through maira maiyo tuthina mbere moke turute wira hamwe nigetha tukurie Kibibiri itu.
nayo ndumiriri yaku kuri muingi uria Wanjiku uria wa guthura wa guku Gibibiri nayo ni iriku no kumwirira ki? Ndumiriri yakwa kuri muikari wa Gibibiri ni ati maundu maria mothe ndiramwendeirie kumwira ni tukurikia thibitari wa cancer center, ni tugwikira thitima guku gwitu, ni tuguthondeka barabara citu, githomo na maundu ma basari ni tukurora. Ni ati ndirerira muikari wa Gibibiri ndigukorwo ngimuleti down, ndigukorwo ngimu disappoint. Mahe wira na mahe karagita wira na gaka ni karagita ka wira na ni kwanjia wira riu ni guthie biu na ni ngumarutira wira. Thank you makiria ni wagikorwo kigua ucio no Wanjiku wa muhia ni akorwo agitariria wega ati ni hariirie gukorwo akirutira muingi wa guku wira. Na we wita muikari wa guku ni urathiete guthurana, uihi uratanya guthura mutongoria wa muthemba uriku? Nie ndi muikari, ritwa riakwa njitagwo Lucy, ndi muikari wa guku Gibibiri na matanya makwa ni mubunge uria ukuhota gukorwo agicugurikira Wanjiku wega, aturorere mai, aturorere thitima, thukuru ona mathibitari. Nitukenete muno tondu twina mwihoko cancer center ni gukorwo ikirika. Aikari a Gibibiri othe ni njui ati tutinagwa kigeranio ira ni tondu Wanjiku ni karagita kawira oguo atwira. She's mama promise. Thengio makiria twina ungi haha, ihi we niki kiratumire uthii uthure mutumia gukorwo agigutongoria guku Gibibiri no rurore hare? Hamaritwa makwa njitagwo Ani wa Ngui, na kiria gitumite ngene muno ni gukorwo guku Gibibiri maundu maitu ni ndiramenya ni meguthie na mbere kuma kuri athuri atumia ona jeci nini. Ngacoka ngakena muno ni kumenya ati ni twagia na karagita ka wira, na hapo ngauga ni sana muno karagita ka wira karia gegututhondekera maundu maitu mothe na ciraniro iria ciothe tuturaga turagia riu ni nginyu. Undu ucio ngaigua ndi hau muno na ngauga ni hau sana. Wanjiku wa muhia ni karagita ka wira na ni geguthie na mbere na guturutira wira, na nikio turauga wakati huu timu ni mama, na hapo tukasema Gibibiri ni mama. Thengio makiria na no njoke kuri we mheshimiwa unjire atongoria aria marerikana gukorwo matongoretie thiini wa itura itiganite ni a UDA, ihi kwa thirigo rathire atia? Reke tuge UDA ni kiama gitu, kiama twendete, mutongoria twendete na ni twirigireirio ona kuoya president na kiama kiu gitu. Koguo andu ni mararoraga muikarire wao gukorwo atia, makona mangithura mubunge wa UDA makiria mubunge na agenda na president wa UDA ni maronaga maundu ni mekwagirira muno. Ni tondu hau kabere ni tukoretwo na atongoria cio matikoretwo magiturutira wira na njira iria twirigiragira. Ni kuga ati kungithurwo governor wa UDA, MCA wa UDA, nginyagia MP wa UDA, ni kuga ati Nyandarua ni kugaruruka kana urona atia? Reke tuge muikari wa Gibibiri na Nyandarua yothe haria yaruma ni araroraga biu mutongoria ona akiroraga kiama kiria giake kia UDA, na koguo already ni maronete ati atongoria aria me kiama-ini kia UDA ta governor uria wiho, senator uria wathurwo, mama county, mubunge na MCA aingi muno ni maronete ni andu makirite ikiro cia kuruta wira. Thengio makiria ni wagikorwo kigua mau nimo mawoni ma aikari hamwe na mubunge uria urakorwo ugitarajio gukorwo akiheo certificate ya gukorwo agitongoria gicigo giki kia ubunge gia Gibibiri na ritwa Wanjiku wa muhia. Undu uria aroiga ati ni gukorwo agitungatira muingi wa guku Gibibiri na wigiririki munene gutigirira ati tabarira ciothe cia thirikari, tabarira ciothe ngurani iria ni gukorwo akirehe tabarira ciothe cia thirikari, tabarira iria igukorwo igiteithia muingi wa guku Gibibiri nigetha gutigirira ati muingi wa guku Gibibiri ni wacenjia riri waku. Na ni ndikire na maundu mangi na tugithie na mbere uguo thutha wako ni ho haragitarirwo kana utari waku rora kana utari waku rorathi na mbere ciacokaniririo wega ni tugukorwo tugigutariria wega ni kura cigana makiria Wanjiku wa muhia agikorwo akinyita hamwe na atongoria acio angi marakoretwo making'ethanira nao. Ndikwamba gukwaria muno, ngacokia mworokorwe mwena wa studio na kuma guku mwena wa Gibibiri thiini wa kaunti ya Nyandarua. Ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.
Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra ũrĩ mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kura no irathiĩ na mbere na gũtarwo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩu, no kwa ihinda rĩrĩ kũronekana mũndũ witũ Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa UDA nĩwe ũronekana ta atongoretie, no ririkane ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akoretwo arĩ mũndũ gwitwo Amos Kĩmunya, na ũririkane ningĩ Amos Kĩmunya nĩ egũkoretwo hau kabere etĩkĩra kũhotwo thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ. Ũririkane kwĩna atongoria maragĩthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra kũhotwo, ona gũtuĩka maumĩrĩra matirĩ maratangathwo thĩinĩ wa icigo mbunge kana thĩinĩ wa tallying centers thĩinĩ wa icigo ici, no kũringana na ũrĩa maumĩrĩra maragĩthiĩ na mbere gũkĩrekererio makona nĩ wega hihi makorwo magĩtangatha kana gwĩtĩkĩra kũhotwo. Ningĩ ũririkane Amos Kĩmunya nĩ ũkoretwo arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, nĩ mahinya marĩa oereire kuma kũrĩ mũndũ gwitwo Aden Duale, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi atongoria arĩa makoretwo thĩinĩ wa iturwa inene, arĩa hihi makorwo makĩgwa, arĩa hihi megũkorwo magĩcoka, no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka mau mothe ciama-inĩ ciothe mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa Jubilee, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhiũke kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Wahu wa Ngũgĩ atũmenyithie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio ũtari wa kura, hihi hena maumĩrĩra angĩtwĩra kwa ihinda rĩrĩ. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ ngatho nĩ ngũkoretwo nderĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra nake gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ũthaya. Ndakorwo ndauma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ, na kũu twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na speaker kana ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ John Kagucia, ũrĩa ndagĩka ĩno ndĩrerwo nake nĩ hĩndĩ arakĩheo certificate gũkũ Ũthaya. Ndenda kũnyitanĩra na Wainaina ũrĩa wagĩkorwo akĩiyũkia kana ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA, na mbere ya twarĩtie nake thutha wakwa nĩ mũtaratara ũkĩambĩte kana ũtari wa kura nĩ ũrĩkĩte kwa ihinda rĩrĩ, na mbere yakwa nĩ mũingĩ ũikarĩte kuo wetereire kana ũratanya gũkorwo ũgĩkũngũiya na ũgĩkenerera ũhotani wa Wainaina. Rĩngĩ ũraigua atĩa gũkorwo ũrĩ mũgwete kana rĩrĩa ũratanya gũkorwo ũkĩnengerwo certificate ya gũkorwo wĩ mũmbunge wa gũkũ Ũthaya? Nĩ thengiũ mũno, maitho makwa njĩtagwo Wambũgũ Wainaina, ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo atĩ andũ Ũthaya nĩ marorire mao nĩ njagĩrĩire kũmatongoria itũra rĩrĩ Ũthaya, na marahe gĩtĩ kĩu, maranjagua na wendi mwega mũno. Nĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrũĩrĩra kana ũgĩtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ waheo ihoto ciao kwa ihinda iraihu ona ũtarĩ ũteti-inĩ. Hihi thabarĩ ĩno rĩ ũgĩkorwo kana ũngĩkiuga ĩhana atĩa, kana ĩkoretwo ĩrĩ nditũ kana nĩ ĩkoretwo ĩrĩ raithi, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ wega mũno, thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ tũkĩrũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Ũthaya, na mũingĩ wa Ũthaya nĩ ũrabatara mũndũ ũgũkorwo akĩmanyitĩrĩra nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka. Thengio mũno Wainaina, na niĩ ngakwendithĩria wega, na ndenda kwaria na ũrĩa mũrakontestaga nake ũrĩa njaĩtie na kĩrũga ndĩramuona thutha waku, rĩngĩ na marĩtwa maku ũcoke ũnjĩre hihi ũraigua atĩa gũkorwo ndaigua ũkiuga nĩ wetĩkĩrĩte kana Wanjira nĩ ũretĩkĩra ũhotani ũcio na namba icio ciakorwo ikĩrekererio mũthenya wa mũthĩ. Rĩngĩ marĩtwa maku kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na rĩngĩ ũraigua atĩa mũthenya wa mũthĩ? Reke njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmengere David ama sauti ya Mũnyonge. Ndĩrakoragwo kĩng'ang'ano gĩkĩ ta independent candidate thĩinĩ wa Ũthaya, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra ta independent candidate atĩ Mr. Wambũgũ Wainaina he worked smart, na ndetĩkĩra gĩkĩ nĩ woya, na Ngai akũrathime na ũrute wĩra tũhote kũnyitithania andũ Ũthaya na nĩgetha tuone nĩ twahotana for the next 5 years. Niĩ ndetĩkĩra na Ngai arathime Ũthaya. Thank you very much. Thank you mũno. Kĩrũga thukuru arũgamaga wĩta MCA o wa gũkũ, rĩngĩ ũratanya kĩ nona ka ũgũkorwo ũkĩiyũkia ũhotani? Kũringana na maumĩrĩra marĩa tũtarĩte nĩ tũrona atĩ gũkũ nĩ tũrĩkĩtie kuoya ũhotani, na ngagĩ congratulate my senior brother haha Mheshimiwa Wambũgũ Wainaina, na rĩu andũ arĩa maratinda gũkũ magĩtugĩrĩria magĩtũrumaga nĩ marĩkia kuona atĩ ithuĩ tũraragia ũhoro wa ma. Ground ĩrarĩ yerũ ĩrarĩ UDA, ground ĩrarĩ na William Ruto,
kwoguo ithuĩ nĩtũkenete ona nĩ ũguo andũ aitũ matũnyitĩrĩire na niĩ makĩria ngenda kwĩra andũ a kũrĩa Shinga nyihĩte mũno atĩ angĩkorwo harĩ stream 34 maranduire namba ĩmwe harĩo niĩ ũrĩa njugaga mbere ya Ngai ũrĩa ũnyũmbĩte andũ acio kabangue nĩ ũndũ wao no gũtirĩ kaũndũ gakamahutia na ndiĩ kũmathaitĩra nĩ ndĩmere nĩ ngatho mũno wĩra no ũgũthiĩ na mbere ona wiki ĩno niĩ naitehĩtithĩtio niĩ no ngũthiĩ na mbere na gũita barabara iria twaitaga mahiga na kũrĩa guothe kwĩna kuo maũndũ marĩa mekwo itũra no tũgũthiĩ na mbere thengiũ andũ a Shinga Ngai amũrathime na rĩu twĩkuo biũ na niĩ ona ingĩkaigua mwĩna kaũndũ kabanga mathababu na thabuni thengiũ Kiruga gathoni wa ng'ana mwirori wa Kameme TV uguo niguo maundu magikarite guku mwena wa uthai ndenda muhuri wakwa wa mbica akuonie king'ang'a kana kirindi kiria gikinyitie guku muthenya wa muthenya kana ihinda-ini riri metereire maumirira makorwo makiumira nigetha makorwo makianirirwo makimenye miti iria maracukire aria mararugamite giti kia ubunge kia guku thaya ikihana kana ikarite na njira iriku na koguo gathoni wa ng'ang'a Oria nyumire mukoro-ini ndakorwo gikwira uria guikarite kuria nakuo mukoro-ini kuma na kura 58 magana 534 nicio ikorirwo igicukwo muthenya wa umuthi na polling station ciothe ni irikitie kuneana maratathi macio ni marikitie gucokia maratathi mao kuria polling center ya mukoro-ini technical kuu nikuo kura igutaragirwo guku turi ni thukuru wa Uthaya Boys na cio cia Uthaya ciratarirwo guku Uthaya Boys na Wainaina Wambugu Wainaina etereire gukorwo aikinengirwo hotani na MC we haha thutha wakwa arauga ndikamutige nja ringi uririkania andu maritwa maku na we mwena waku maundu maikarite atia Thengio nĩ kwega njuge njĩtagwo James Kanyugwa Mwangi ndenda kuoya kamweka ga gũcokeria andũ a Mahiga ward ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ya kũmatungata rĩngĩ mĩaka 5 thutha wa mĩaka ĩyo ndĩrĩa matungatire 5 tondũ nĩ maronia ndungata njega na ndĩrĩa matungatire wega ũguo maranjerũhĩria contract rita rĩrĩ magĩthurana kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa economic model ũrĩa tũrenda kũmũrehe ya bottom up nĩgetha tũhote kũmaruta na kũrĩa thĩ tumambatie kiuchumi mathira Thengio muno gathoni wa ng'ang'a gicigo giki kia ubunge kia Uthaya kirari na aikia kura kana aria mari andikithite ta aikia kura 61 magana 879 nio maraikagia kura guku na Uthaya kurari na arwiriri a giturwa kia MP 10 aria makorwo makiguithio ni Wambugu Wainaina muthenya wa umuthi umagia haha gathoni wa ng'ang'a ndirakunjuka thie nginyagia gicigo kia ubunge kia Kieni kuria nakuo Njoroge Wainaina nake eregeire gukorwo akinengererio certificate na ni ndakwira gathoni wa ng'ang'a na mwirori wa Kameme TV Mubi ndirero ni Mubi we studio Mubi Kieni kana county ya Nyeri aria othe mararugamite na giturwa kana na kiama kia UDA nio makorwo makioya iturwa cia MPs ku county-ini ya Nyeri uguo niguo maundu maikarite county-ini ino ya Nyeri Mubi ndacoka mwera ni gugwita gathoni ni gukorwo gikumenyithia ndakinya Kieni na ko ni gukorwo gikumenyithia na kuna turore maundu uria magikarite maroni waku studio njitagwo Wahu wa Ngugi guku ni thukuru wa anake wa Uthaya Boys muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina maroni waku Nĩ ngatho mũno makĩria Wahu wa Ngugi ũrĩa wakorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mũtaratara wa ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Uthaya na kũronekana mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mũndũ wĩtwo Wambugu Wainaina ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa UDA nĩguo ũtongoretie na kũronekana mũndũ wĩtwo Gĩcũki Mũgambi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ egũkoretwo onekana hihi agĩtĩkĩra maumĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria icigo itiganĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no nĩ tũgũcokereria nĩ riboti makĩria amwe na marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria icigo itiganĩte megiĩ kĩgeri 2022 kahinda gatarĩ kũraya Kameme TV.
In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Mataro mawojoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora ni kire urarihira kindu, no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura. Ojorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Broti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707-666-555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩgeri 2022. Tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe marahanĩka, marĩa mothe magũkonie ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ira. No tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe mararekererio, ndũmĩrĩri iria ciothe irarekererio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, wona makorwo makĩamũkĩra forms ciothe cia icigo itiganĩte kana ceceni ciothe cia wikia wa kura. Tugagũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ningĩ ũririkane no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte na ceceni itiganĩte cia ũtari wa kura, icigo itiganĩte nĩguo gũkũmenyithia ũtari wa kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere na hihi maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie gũtangathwo thĩinĩ wa icigo icio kana county icio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩhiũka thĩinĩ wa ciikaro cia Bomas kũrĩa nĩ ceceni nene ya ũtari na kwamũkĩra maumĩrĩra ma kura. Tũnyitanĩre na Nũngari wa Kamau atũmenyithie hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Kigeri mwaka wa 2022 ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Bomas na kũrĩgo mwena wa studio gĩterefo nĩ Mũmbi wa Shege. Gũkũ mwena wa Bomas tũgĩthiĩte na mbere kĩrũmanĩra na mũndũ ũrĩa magĩtarie na mũno makĩria gĩkĩ arĩ kĩo gĩtarĩro kĩnene gĩa kura cia president kana ceceni nene cia ũtari wa kura cia gĩturwa kĩa president. Nĩ twagĩtinda tũgĩgĩtarĩria mũroreri wa Kameme TV oro maingĩ kuma gũkũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Bomas, na kwa ihinda rĩrĩ mũroreri wa Kameme TV gwĩkĩra hinya marĩa tũgĩkorwo tũgũtarĩria kumoro kĩroko. Tũkũnyitanĩra na commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC Francis Waderi nĩgetha tũtarĩrie maingĩ matatũ makĩgemaine na mĩhango yothe ya gĩthurano ũrĩa gĩkĩhana na mũthia ũhoro twĩkĩingĩre thĩinĩ wa mĩhango ya ũtari wa kura. Ngatho mũno makĩria commissioner. Thank you. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Kameme TV na ngwenda ũrore kamera no ndagĩka ĩmwe ũgeithie mũroreri wa Kameme TV na hihi Mũkenya harĩa hothe akĩrĩ. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka studio nĩ ya Kameme nigetha hote kumuhe na kumutaurira uria turutite wira nginya gĩa tukinyite na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe mutaratara-inĩ wa gutara kura tondu nĩ twaikirie kura ira nigetha mumenye uria kura iratarwo. Nĩ ngatho mũno makĩria commissioner. Andũ juntu gũtambũrũkia oro maingĩ na ciũria iria ciothe Akenya magĩkire nacio nĩ njũĩ nĩ gũkorwo igĩtũcokeria. No ngwenda twambie ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhango ya kura. Kũingĩ mĩhango ĩno nĩ mĩrĩkĩrĩru, hihi gũkinyĩria rĩu kũrĩ kũndũ mĩhango ĩno ĩrathiĩ na mbere, mĩhango ya wĩkia wa kura? Mĩhango ya wĩkia kura kumo kũndũ kwĩrĩtu gũtigaire gũikagio kura mũthenya wa mũthĩ kũndũ na gũkũ gwĩtwa Eldas constituency na Tana River kũrĩ kũndũ na gũikagio mũthĩ. Eldas kũragite gũikio kura ira nĩ ũndũ wa maũndũ makoniĩ ũgitĩri, kũragĩa na ngucanio nginya kura gũikio gwa kura kũratĩrĩrio na kuona kũu kũngĩ nĩ macini irathũkire ciathũka, tũretĩkĩria kura cikio na register
na acio no nĩ maikirio mũthĩ koguo rĩu gũtirĩ handũ hatigaire gũikio kura nĩ njikie rĩu wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere no gũtara kura icio na kũrĩa maragĩtara kuma polling station nĩgetha marĩkie ithiĩ constituency. Yes. Tutanakĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura commissioner, hihi no tũtarĩrie nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ igana meyumĩrĩte kana namba ya andũ igana meyumĩrĩte gũkorwo magĩikia kura against andũ maigana arĩa meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu? Andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura nĩ andũ milioni 22.1 na milioni 22 ngiri igana rĩa 20 na magana mana ma 85 acio nĩo meyandĩkithĩtie no nginyagia rĩrĩa tũkuĩte statistics nĩ kĩndũ 65% kũringana na andũ arĩa maikĩtie kura na macini ya Kimskit. No kũrĩa tũraheanire rũtha kura cikio na register andũ acio tu included. Kuona tũreciria nĩ magũkinya kĩndũ between 65 and 70%. Hau gatagatĩ-inĩ andũ arĩa magũkorwo maikĩtie kura nayo ti percentage njũru tukirora gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Tutanaingĩra thĩinĩ hihi namba ũrĩa ikĩhana thĩinĩ wa icigo itiganĩte hihi na harĩ mũkenya ngũkorwo ngĩkĩũria andũ aingĩ marakũranagwo kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo tũragĩkiuga ya kĩmĩtambo kana Kimskit magĩikia kura no kũrĩ kũrĩa mũrathanire register ĩno ya gũcabithio kana ĩrĩa ĩragĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ manual register ĩkorwo ĩkĩhũthĩka hihi gatagatĩ ga ceceni ici cia wĩki wa kura tũragĩkiuga 46,229 nĩ ta kũndũ kũigana hihi marahũthĩra register ĩno ya gũcabithio? Nĩ ta kũndũ ta polling stations ta 200 koguo no tuge atĩ kuma harĩ 46,229 at least 46,000 nĩ kũrĩa macini irarutire wĩra itena thĩna na andũ marahota gũikia kura makĩroragwo na irore na kura iragĩikio wega na kũrathiĩ wega. No rĩu kũu kũngĩ which is about 0.4%. Kũu nĩ kuo kũragĩire thĩna na tũgakĩona ĩyo nĩ success rate nene njega ũkinyitĩte makĩria ya 95%, 99% ucio no wĩra mwega mũrute. Nĩ tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kamĩtĩ ya IEBC mahinda kwa mahinda na ngwĩciria hihi nĩ tũragĩciamũkĩra o thutha wa mathaa maigana ũna. Nĩ ndĩrona mũno waheo mweke wa gũtarĩria namba ũrĩa igĩkĩhana thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa andũ arĩa mũragĩkiuga nĩ mareyumĩririe kũnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya wĩikia wa kura. Hihi thĩinĩ wa icigo ũngiuga namba ihana atĩa hihi nĩ gĩcigo kĩrĩkũ kĩreyumĩririe na njĩra nene kũringana na namba iria mũrĩ nacio? Kũndũ kũmwe ndũraiguĩte kwĩyumĩrĩtie mũno nĩ part imwe cia Rift Valley kũndũ kũrakinyĩtie nginya 63%, na kũndũ kũmwe na mwena wa Nyanza kũu nĩ andũ mareyumĩrĩtie mũno no tũtirĩ tũragĩa na breakdown njega ya kuga area no andũ maraumĩra maigana atĩa. Kũndũ ta Mount Kenya region ũguo Central marakinyĩtie kĩndũ 50% no tũtirĩ twagĩa na details icio na twagĩa nacio nĩ tũgũciheana nĩgetha tũtarĩrie gũkũ andũ maumĩrĩte kiwango kĩigana atĩa. Nĩnjũ nĩ mũkorwo mũgĩgĩtamania namba icio nĩgetha andũ magĩkĩmenya ũrĩa icigo ciragĩkĩyumĩririe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa gatũrũ ka ũhoro mĩhang'o ya wĩki wa kura wĩkiuga nĩ mĩrĩkĩrĩru tiga kũrĩa gũgĩikagio kura ũmũthĩ gĩcigo kĩmwe icigo igĩrĩ mwena wa Eldas kaunti-inĩ ya Wajir na Tana River. Guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura hihi tũngiuga maũndũ makinyĩte ha kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũnyite wega mũtaratara wa gũikia kura tũkwambĩrĩria polling station kũrĩa andũ marathire gũikĩria kura. Kũndũ kũu nĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo presiding officer na deputy nacio nĩo marũgamagĩrĩra ũikia wa kura hau ũguo. Kura ciahinga andũ marĩkia gũikia kura na gĩtuo kĩhingwo andũ arĩa matigagwo kũu nĩ andũ acio ndagweta na agent a candidate na rĩu tũrani tũrĩa tũteithagĩrĩria kura igatarĩrwo hau othe meroreire. Kura cia president ciuragio form ĩtagwo form 34A. Neno nĩyo Akenya maratinda makĩigua form 34A. Rĩu form 34A nĩ form ya watho yugĩte atĩrĩrĩ mwaiyũria mwarĩkia gũtara kura cia president rĩ mũiyũrie
o kiria o candidate anyita gituo-ini kiu mwarikia gutara na agents makorwo mari hau musaini inyuothe andu acio marugamiriire gituo na agents ya candidate na masaini icoke ihurwo muhuri wa ABC icoke ihurwo bica form ya original ihurwo bica na Kimskit yahurwo bica ri Kimskit igatuma form iyo tore utumaga message igatuma iri bica ikarehwo to the National Tallying Center guku Nairobi guku Bomas na ire gacoka igathie nginya kwa constituency na igacoka at the same time igathie hari public portal form iyo ya yuri ugo na yatumori ikoragwo iri form copies ingi 5 original na copies 5 copies inyari turaheaga agents a candidate ya president tondu niana nigetha riri ona o candidate ya ri mahote gwitarira ati ni nyitire haha ciga nona gituo giki form iyo enge ya mwisho ri ikagwo ithanduku-ini riria riuma na ballots ria gukuvotagirwo na riu ikahingirwo hau na igacirwo nigetha kungigia na cira ri ithanduku riu rikorwo riciundi na ritingirutwo na agents ni masainaga serial numbers cia serial iria icirire ithanduku riu nao kumagia hau ri mundu ucio kurugamirire gituo kiu ri athiaga na form iyo ginya constituency form 34 icio the cia constituency iyo ri ithiaga kuri returning officer wa constituency nigetha returning officer ri nake oe auge gituo giki oya anyitire kura cigana ona gituo giki oya anyitire kura cigana ona oguo ginya ituo ciothe akorwo kundu kuu kwena ituo igana rimwe ri akuyuria form icio ciothe kiria form imwe ina result icio ciothe form 34 igana rimwe akiugaga hau kiria mundu anyitire arikia gwika uguo ri akahura iyo bica form 34B iyo ni wetagwo form 34B akamituma no riu na mituma ri egutuma guku Bomas nigetha yuke to the public portal nayo form iyo yatumwo ri watho ugite atiriri arikie gutara ite ici ingi ciothe no igwa cia president no kuringanira aringanire ona ici ingi ndu no kureherwo aringanire ciothe arikie kuringanira ciothe ri anirire muhotani wa MP wa constituency iyo na anirire ahotani aiti cia MCAs o hau acoke atware resort cia governor senator na women rep acitware county ikuetwo form ine ri kuri icio ina ciuko form mwanya ya president ri ya president yake agereirwo ni watho aiyuria nya form 34B ya president ri attach form 34 ciothe igana rimwe cia ceceni ciothe cia gwikiwa kura thiini wa constituency iyo anyite ciothe arehe guku Bomas because watho ugete atiriri original icio ciothe ri irorwo na iringithanio na copies iria itumirwo na machini to ni arahurite bica agatuma irorwo kana kuri ni undu umwe kana kuri handu hena mahitia icoko irorwo uria iringanirwo kana ni njega mathabu macio ni mararingana nigetha hagikuhe na mahitia ri hamenyeke kena mahitia gute kuga atiriri resort cia president ithui nigetha twambirie gutara guku Bomas no mwaka original form 34A ciothe ciuke plus original form 34B cia constituency ciothe 290 na ceceni ciothe ni 46,229 twina ceceni ciothe 46,229
na still twina 290 constituencies. Okay. Ndenda kuga atiriri ithuĩ rĩu ta commission rĩ nginyagia rĩu rĩ tutirĩ tũrareherwo resort cia constituency ona ĩmwe. Okay. Koguo wĩra witũ wa gũcokanĩrĩria kura cia president rĩ ndũrĩ ũrambĩrĩria. Okay. No nĩtũreciria gwĩkinya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kana hihi rũciũ kĩroko nĩ ikwambĩria gũka kũrĩa andũ marĩkĩtie gũtara na makarĩkia constituency. Okay. Na ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ wĩra wa gũtara kura cia president rĩ nĩ ũgũikara gũkĩra ũrĩa mareciragia atĩ ikwanĩrĩrwo ũmũthĩ kana rũciũ kana oke. Ũguo magĩe na wetereri. Mũgĩe na wetereri na ndĩrahoya andũ meke atĩrĩrĩ mũndũ nĩ acoke wĩra-inĩ wake tondũ wĩra waku rarĩ wa gũikia kura ũrathirire kĩ o ira na tũratara na tũrahe agency maratathi ma resort. Alright? Nĩgetha rĩrĩ political parties na media na mambĩrĩrie gũtara na tu form icio ciathiĩ to the public portal mũndũ o wothe nginya we na niĩ no rĩ ũngĩ ũngĩenda kũrora form ici nĩ ũrĩa ihiana na ende gũtara nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra ũcio. Okay. Alright? Nĩgetha akĩmenya atĩrĩrĩ gũkwa mũndũ akora anyitĩte kura cigana. Now ciakinya gũkũ rĩ ithuĩ tũrĩanĩrĩra resort twareherwo cia constituency to verify tuone mathabu mothe nĩ mega. Okay. Ithio nĩrĩo tũrĩanagĩra tũkauga atĩrĩrĩ constituency ĩno rĩ candidate anyitire kĩna candidate anyitire kĩna candidate anyitire kĩna. Okay. Na no mwaka original ciothe irehwo form 34A na form 34B. Okay. Commissioner nĩ ngatho nĩguo tũtarĩria ũndũ ũcio no tũwa ĩkiuga Akenya aingĩ maragĩciragia ĩno nĩ mĩhang'o ĩgũkĩhanyũka oro hanini tũnagũtuĩka mũgĩkĩrĩ na thikũ mũgwanja. Na thikũ mũgwanja cia kũruta wĩra ũcio no ithuĩ tũtiete thikũ mũgwanja. Resort ciambĩrĩria gũkinya gũkũ rĩ tũkwambĩrĩria kwanĩrĩra twanĩrĩra ciothe 290 constituencies plus one other constituency tagwo diaspora. Okay. Andũ arĩa matarĩ a Kenya maraikia kura kuma na kũu nja America, Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ ona tũtaraga nĩ constituency ĩmwe. Okay, ũguo nĩ ta 291 constituencies. Okay. Koguo rĩ rĩu nĩyo tũkwambĩrĩria na nĩ tũkwĩra Kenya no ndĩrenda kũhoya andũ maige thayũ harĩa mũndũ arĩ mũndũ nĩ athiĩ na mbere na wĩra wake wĩra wa kũikia kura nĩguo ũrarĩ wa kuira na nĩ ũrarĩkirie wa gũtara na kwanĩrĩra rĩ mũtigĩre IBC. Okay. No na nyende kuga atĩrĩrĩ kũrĩ resort ironeka television-inĩ resort icio ironeka television-inĩ rĩ ĩmaumĩrĩra macio maroneka television-inĩ macio nĩ marĩa television station marahota ku download from the portal magatarao kulingana ũrĩa marathiĩ makĩdownloadaga form 34A form 34A makarora makona nĩ cigana magatara makaringanĩra nĩo marathiĩ magĩtwĩraga. Okay. No the official resort cirĩikanĩrwo gũkũ rĩ tutirĩ tũrambĩrĩria. Okay. Koguo andũ matikaui resort icio marona hau rĩ atĩ nĩ IBC ĩratũma nĩ iria media houses marathiĩ magĩtaragĩra na ndĩmere atĩrĩrĩ nginya political parties rĩ nĩ mahetwo watho wa gwĩka ũguo. Okay. Koguo na political parties ona marekate nĩ marathiĩ magĩtaraga. No rĩrĩ commissioner harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo gĩkĩũria o toguo ĩtwĩra nĩ mũhete rũtha ikundi itiganĩte gwĩkorwo makĩoya fomu icio kana maumĩrĩra ma ceceni ici cia wĩikia wa kura nĩ makorwo magĩtara mone o mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president amũkĩra kĩ na nĩtũragĩkĩona ingĩona igĩgĩthiĩ thĩinĩ wa media stations na ingĩona nĩ ũragĩkĩona kuma kũrĩ ciama cia kĩũteti. Hihi nĩ gwakorwo no tiganu mũnene maumĩrĩra marĩa tũrona kwa ihinda rĩrĩ na marĩa kamĩtĩ ya IEBC yakorwo ĩgĩtara na kwanĩra hena ũtiganu o wothe hihi? Reke njuge atĩrĩrĩ mbere ndigithũkanie media na television na andũ angĩ maretio social media. Andũ a social media rĩ maũndũ marĩa maraheana rĩ ona tũtiũ kũrĩa mararuta. Okay. Na niĩ ndirona kĩama ona kĩmwe kĩanĩrĩte gĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ witũ rĩ candidate witũ anyitĩte gũkũ kũrĩ kĩmwe onete kiugĩte thito social media mũrona andũ makĩandĩka. Ngwĩra andũ a Kenya arĩa marathikĩrĩria ndĩrauga tiganai na ndeto cia social media tondũ social media nĩ meciria ma mũndũ ũrĩa areciria hihi angĩenda candidate wake ekete
andå arä a njå ä tårarutä wä rä nä media stations ta inyuä Nation Citizen na arä angä acio nä tå nyitanä ire na twä na MOU na acio ndireciria kå rä resort ingĩkorwo irĩ different gũkĩra iria twareherwo tũgatara twa announce because resort icio tũrarutwo handũ hamwe na nĩ iria cianĩrĩirwo nĩ our returning officer kana our presiding officer at the polling station koguo hau ndingĩona hakĩgĩa ũtiganu mũnene ona ndingĩona hakĩgĩa ũtiganu tondũ form no ĩrĩkũ no imwe no ningĩ commissioner reke ngũtinie mĩario ro hanini tu rĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte portal ĩno hatirĩ mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ hau na download form ici tũragĩkiuga form 34A iria cikuĩte maumĩrĩra kuma ceceni cia wĩikia wa kura wona mwarĩkia gũikia kana maumĩrĩra maya marĩkia kuma ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura na cikĩingĩre thĩinĩ wa portal ĩyo tũkorwo twamũkĩrĩte maumĩrĩra form 34A 46,229 out of iria ciothe cigĩikĩtio kura kũngĩkorwo na gĩkundi kĩna kũhi nĩ mebangĩte na andũ arĩa marakĩoya ndete ona magĩkorwo magĩtara hihi nao hau nĩ atĩa no matare na no merane kĩrĩa manyitĩte no gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrio kwanĩrĩra nĩ watho atĩ mũhotani nũ no matare maikare na resort cia manyitĩrĩire ũguo no mũndũ ũrĩa ũhetwo hinya nĩ watho wa kwanĩrĩra mũhotani nũ no Chebukati chairman wa IBC rĩu ithuĩ ti commission tũrore tũgũkorwo tũkĩrora tuone form nĩ cioka twatara nĩ tuona mathabu macio nĩ mega nĩ twanĩrĩra harĩa na twanĩrĩra rĩ nĩ irionanagio body-inĩ atĩ constituency ĩno rĩ na nĩ anyita kĩnanga nĩ anyita kĩnanga nĩ anyita kĩnanga constituency ĩno nĩ ĩngĩ rĩ na nĩ anyita kĩnanga nĩ anyita kĩnanga nĩ anyita kĩnanga nĩgetha nao Makenya nĩ mambĩrĩrie kũ receive official result cia kuma constituencies iria tũ receive gũkũ Bomas koguo nikio ndirera andũ matigathikĩrie ndeto cia social media tondũ social media no ihũrithanie bũrũri kana heane resort itarĩ ciama yes twaingĩra kũrĩa ũguo mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere no togwa ĩkiuga mwĩkĩre na bodi iria ĩgĩkorwo ĩkĩhũthĩka gũkĩonia mũingĩ ũyũ anyita gĩkĩ kuma ceceni-inĩ kuma icigo-inĩ cia ũmbunge kana constituencies hihi kwĩna screen ithatũ twakorwo tũkĩona kũu kana ũrĩa ũragĩciĩta bodi ithatũ mũtigakorwo mũkĩonania kaunti ĩno nayo rĩ ũyũ anyita ici kaunti ya Wajir rĩ ũyũ anyita ici kana bodi icio ithatũ mũkorwo mũkĩrutithia wĩra atĩa kũrĩmwe cia kaunti na iria ingĩ nĩonaga cia constituency na cia constituency nĩ nyingĩ rĩ tuonanagia ĩrĩa yoka tũkonania igathiĩ igĩthiũrũrũka gũgĩkĩonanagia ũrĩa iroka nginya tũrĩrĩkia constituency ĩyo ndakwĩra ciothe cia Kenya harĩ bodi nayo rĩonanagia in this county ũyũ anyita kĩna ũyũ anyita kĩna ũyũ anyita kĩna koguo icio nĩ gũkorwo irĩ ho na twambĩrĩria wĩra ũcio rĩ na ndĩreciria tũkwambĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ rĩ icio ciambĩrĩria gũkinya rĩ maũndũ macio nĩ tũgwĩka atĩa na tu harĩa tũrekĩra verification nĩ twĩrĩte agent a political parties ana ciama icio inyerĩ na presidential candidate deskio erĩ maikare mwena ũyũ na erĩ maikare mwena ũyũ na mũndũ ũrĩa warehe resort returning officer wa kuma constituency aikare hau na resort ciake na andũ arĩa marathũrima maikare mwena ũcio igĩthũrimagwo nĩgetha akorwo constituency ĩna polling station igana rĩmwe rĩ makarora makona hena form igana rĩmwe macoke marore mone atĩrĩrĩ form ici rĩ nĩ hũre mũhũri ciothe kũringana na ũrĩa watho ugĩte form ici rĩ nĩ iria ithuĩ twapirintire tondũ twĩna kamacini ga kũrora rĩrĩ kana security features iria form icio rĩ nĩ iria nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna form ĩngĩũnganirio na hau rĩ tũkamĩrore hau no akĩigua commissioner tũtarĩrie na njĩra ndikĩru form ici tũrauga twetereire ici cia kuma constituency 290 nĩyo wagĩkiuga ya diaspora reke tũgĩtarĩ tuge 291 hihi ciakinya gũkũ nĩkĩ mũgũkorwo mũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũkĩrora thĩinĩ wa form icio mbere form ĩyo rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna resort cia andũ othe tu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo returning officer wa constituency amĩhũrĩte mũhũri 3 form ĩyo ĩna security features ta iria wonaga ũtangĩthoma like watermark ta ũrĩa wonaga noti ũngĩrora noti ũguo kũrĩ maũndũ tangĩona
to kwe security features cigetwo ho yes tu tuko tukiona form iyo ri ni ya constituency number iriku to ni nyandike alright riu icio nicio tuko tukirora tucoke turore tuone atiriri polling station cia constituency icio tha konigana rimwe ri form ciao ciorie ho na ni ndaranirie na ciothe ni hore muhuri iyo ni quality control turenda gwika nigetha riri gutikage kindu gikuma na kuja koguo ri returning officer ria gukire ri nyamu ciake ciarorwo uguo ri no mwaka ciako ni njega na itie na uru ri athie anengere Chebukati we mwenyewe gutire mundu ungi wagiro ni kumunengera cieko checking anengere Chebukati yewe nigetha nake arore oguo ni ukorwo akirorirwo ni andu ake na nithio tukiriho ni turarora nigetha nake anirire yes Commissioner tutekeria twambe twikirie ro hanini tu twacokereria ndagikoro nini tu ukorwo kiuga kiugo kia muthia na hiyo gikorwo gikiariria Kenya magikigie na wetereri murari wa Kameme TV reke twambe twikirie ro hanini tu turathi na mbere kwaraniria na Commissioner Francis Waderi twambe twikirie ro hanini tu tugicokereria twikorwo twigitiriha nderetino itu Kameme TV. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote, pata chanjo. Kaa chonjo. Kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utare na ihenya no utumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate niyo njira njega, njira huthu na ngitire ya guthondeka utonga. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Tuthiete na mbere kunyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Bomas gitariro kinene gia kura cia o president na tutanagikiria twikorwo twikeraniria na commissioner wa kamiti ya IEBC Francis Waderi na reke tugithie na mbere kwaraniria na kenigetha tukorwo tugitaukirwo ni maundu matiganite na nejo ginya haria tugikite ni wagitaukwo form ino turagitida tugikina form 34A hino ikorwo itaukwo form ino ni gukiuga atia commissioner waturakiria mweterera kwa hinda rene returning officers kuma icigo cia bunge 290 na kuongerera ewe hi kwa hinda riri mwamukirite form icio eta form 34B ne cigana cikinyite guku mwena wa Bomas.
kinyagia hau ri gutire form 34B irakinya na gutire arugamiriri a constituency mari mararehe koguo ndenda kwira tutire turambiriria gutara koguo ri na ciakinya ni tugutara immediately niro tukwambiriria ko ni tweteire tweciria andu mwene maukinya hwaini uyu kumagia riu hwaini iguthie na mbere nginya ciothe irithira icigo cia mbunge tu haria 90 plus ya diaspora koguo iro ciende cia ni guthie na mbere as soon as uro cio wambiriria na riu ro kuona ri tondu aingi matie marakinya aingi mahota kurikaniria o hakuhi rita rimwe wende amenya gukinya handu tukorwo tukiruta wira mathaa 24 ngetha turikie wira uriku wira ucio wauga ingio mahota gukorwo makiambiriria gukinya kwambiriria hwaini niguo tureciria no riu no meciriria maitu uti uri urahura mbica akagwa ni marikitie na kira tuma maikare ri ndangirikia cia president yoke no makariki cia governor cia women rep cia senator cia MP na cia kiria MP representative ward county assembly ward no makariki ciothe nigetha yes koguo riu iyo ni delay kau ni karatuma andu ni mautuma macererwo tondu constituency no hakariki wira wothe nigetha arehe form iriku form icio ni njui ya Kenya maracuthiriria o bodi iria yanyu magagikiona kana hihi kindu kiragicenjia no kiria maragikiona no form 34 irigikinyite guku hihi wona mumirira macio kana returning officers cio makinya na marehe form icio tureta form 34B ni tukorwo tukiona ena hamwe na ni tukorwo tugikiona hihi bodi ici cianyu igicenjia ni mukuona tondu twambiria utarari ni turuga ati constituency no mundu anyita kina riu hau niho turambiria kuona kuonganiria kura cia president guku na guku na guku na bodi yo ni rithia gicenjagia kiria andu a Kenya murona riu haria harandikwo bodi ni result cia iria itransmitted na machini kana electronically kuma polling station ciothe cia Kenya 246,229 na nginyagia hau ri ikinyete makiria 98%. I think you are going to 99%. Uwe ni takuga atiriri all over the country bururi wothe wa Kenya wothe ri ni tuhotete gutuma result cia form 34A kuma polling stations na tureciria ciothe ni kuhota gutumwo na machini ndigwiciria kuri handu twina thina wa gutuma koguo nda kuga ati result ciothe ni gwikate ni gukinya guku na machini that will be 100% transmission rate riu nigetha tucoke riu na irio twambirie gu compare icio itumirwo na original iria ikurehwo na nikio ni undu wothe ri ucio ri wa kuonania uria githurano kirathuranirwo wega machine irarutira wira tiga few places wira ucio wothe warora ri ona mundu ahotwo ri ni urona mundu ni a concede netikira ni ndahotwo na ndakongratulate uria wekirete tondu guti kindu kiri hitho-ini guti kindu andu marecukanira andu aku ni makwirira kiri unyitire we ni witarire wona na nona ni uhotanire koguo ri andu acio othe ri me hau ri nginya we mwenyewe ri ugetikira na ndenda gukongratulate andu aria mahotetwo na makauga ni ndetikira kuhotwo na ndakongratulate mundu uria wekirete na turahupa atiriri ona gwakinya president yo ri mundu uria uri hotana ri akongratulate uria wa muhota ona kwa ne guthi gotini ri ni etikire tondu ri ona o riu ri ni mari na access ya resort ciao koguo twikite tutite wira uyu na waragania na utheri na no guo tuguthie tugithondekaga maundu yes ciuri igire cia mwisho nigetha ngurekererie ni njui ni gwekorwo gitengera haha na haria nigetha mwekorwo mwikimenya mihango haria igikinyite hihi thini wa form ici tureta form 34A ni twagikigwa tagwe kugetwe kuri ugu thini ati he imwe form ici cigikire na thina na ni muhotire gwekorwo mugikiona tuthina tu hi no tutarire ni thina uriku ucio korirwo kiimire thini wa form ici ciumite kuri ceceni cia wikia wa kura ona ti kundu kuingi ngwiciria ni tu ta igiri ni kunako ngwiciria ni kundu gwitwo bita ni polling hari polling station imwe uria mundu arekire handu ha gutuma form 34A
ya president arahurire mbica form 35A. Eno 35A ni iriku? Ni ya gucia ni MCA kana giti kingi. Okay. Yari kana giti kiriku exactly. Yeah, form 34A ni ya president, hari form 35, 36 nginya 39. Okay. Riu uri arekire ri, handu ha kuhura mbica iyo ri, arahurire mbica itari ya giti kiu kia president. Na iratuma. Okay. No ria Kimskit hiana ri, ndingituma mbica maita meri. Okay. Yatuma rita rimwe ri, no kwihinga ihingaga. Okay. Koguo riu ri, tuikara thi na ciama cirire na presidential candidate original yoka tukimere no ni original ire yatumirwo ni no na eno ni ya giti kingi koguo ri turenda twitikire tutare cia president to ni cio ucio ni mahiti arekire usigiwa ni thina munene ti thina munene ni gathina kanini gwiciria ringi ni presiding officer na kiatara ri ando akuhura muhuri wa IBC ri arahura muhuri wa stray ballot. Okay. Ni form ni yuririo wega na sign nginya ni agents no hando akuhura muhuri wa IBC ni agirwo ni kuhurwo ri arahurire arahitania mihuri tondu kireho mihuri mingi arahura muhuri uri wina mahitia iyo ndi na problem to na result ni maretikite hau na magasaini othe kuguo riu ti undu munene ntu maundu tunini na ndigwiciria no turehe thina hari ciama tondu uti mundu tarenda vote ira iraikirio mundu wake itarwo. Yes. Yeah. Tukirikireria hihi na ngukienda warie na njira orongu hitu kamiti ya IBC turagikiona ni hindi mihango igikihiriirie hihi nginya haria tukinyete muraigua ta mukinyaniirie uhoro uria kwagiriire na hihi mungikihe gicunje kiigana atia? No ithuiri ona tiga ithuĩ kwihe ta kiria turaheo nginya ni ageni iria mokite guko observers. Okay. Marauga matiri mari githurano kingi kibangitwo wega ta giki tubangite na ni marauga ati ni kionereria magutwara nginya kwao na kuria kungi. Okay. Ta ando European Union ni maraugire giki kihurano tubaririirie wega muno koguo ithuĩ ni turehe max njega tiga tumaundu tunini wina kindu 95% ri duhititie muno haria tukinyite no akenya nio magutu judge na tukenda matu judge twarikira gutara tuheane result. Alright. But no nyende kuria Kenya magie na wetereri na magie na thayo gutire mundu na kura ingi tiga iria mwamaheire na gutire kura ingi tugatara ta IBC tiga kura iria mwaheire mundu at the polling station. Now we ugite the result at the polling station is final. Na ni final to a point watho waugire atiriri ona Chebukati agera polling station tere ndiraikeirie itagwo Kanyagia akore fige yo nira makiringana ni marahitanirie ndagicenjia. Okay. No kwandika ngiandika haha ri result ici ri ni haragire na mahitia ma kuringanira handa wa kwandika 190 irandikwo 109. Okay. Alright. No akwanirira result iria ciandikitwo then kugiga na cira ri wa guchallenge wa petition ri agitware form ya kiga tere haha ri uyu andikira hando akandika 190 andikira 109. Okay. Gwone kuendera gwatiriri result cio ni final na no cio turitara ithui iri gutie kindu gituritara. Okay. Mundu uria kuri kura ingi ngioneka bombers ucio ni ariganirwo. Thengie muno makiria commissioner wa Nderi ni koraniria na Kameme TV na njui ona twagugwicaria oro ringi to tukirio guku no ricokoro ha ni getho githererie mureri wa Kameme TV na a Kenya maundu meri matatu na ntwacokia ngatho muno makiria ndagika imwe tu urore kamera no kigwa kia mwisho na second oro nini tu ngwenda gucokeria andu a Kenya the bururi mugima ngatho ni undu wa gukorwo marutite wira mwega wa guthurana na thayo na kumira uguo maraumirire na njokeria ateti othe tondu irita riri tutinagea na thina wa haro cia githurano tia hi kundu kunini but overall tukeri hora security compared na 2017 ntakuna ni security this time ateti ege ni mare behavior wega muno ngai amarathime
andå mara na Ngai arathime Kenya tunyitane hamwe mundu ro guthurwo niwe witu tukaruta wira nake. Okay, asante thengio muno makiria. Ni njui thabari no ndaya umuthi ni thiku ya keri na kamiti ya IEBC ikiri na thiku mugwanja gwikorwo makianira maumirira ma giturwa kia president no togwa ikigwa kuma kuri commissioner wa IEBC Francis Waderi kwa hinda riri kuma icigo ciothe 290 guku bururi-ini na gicigo kimwe nja wa bururi matiri marakiamukira fomu iciragitwo form 34B igikuite maumirira ma giturwa kia president uguo ritana kuri ya Kenya ni guthie na mbere wikigia na wetereri o magieterere kamiti ya IEBC igikirute wira wayo kwa hinda riri. Twetekerie tugucokie kuri ogwo mwena wa DSM Place kuri Mubi wa Chege agithii na mbere gutereba na gutwara thiini wa matura mangi mwiki murike uria maundu magitarie thiini wa icigo ngurani cia bururi kuma guku mwena wa Bomas no tuguthii na mbere ikimurika maundu uria mwigwithii na mbere gukigariura na twikurehere na njira ya imwe kwa imwe. Mubi wa Chege reke ngucokerie mwaro. Nĩ ngatho mũno makĩria no Ngari wa Kamau nĩ ũndũ wa nderetio wa korwo nayo nĩ ũmwe wa makamishna a kamiti ya ithurano na mĩhaka Francis Waderi na akorwo agĩtheria maũndũ maiganona o taguo wagĩtarĩria no Ngari ũhoro wĩgiĩ forms iria itakinyĩte na makorwo makiuga atĩ matirĩ maramũkĩra forms 34B kuma kũrĩ icigo mbunge na mũndũ ũgwĩtwo Commissioner Waderi nĩ akorwo agĩtheria marĩa marabatarana thĩinĩ wa forms ici ikorwo nacio ũhoro wĩgiĩ muhuri uhoro wigie thaini kana signature ya returning officer na maundu matiganite ningi uhoro wigie forms cia maumirira ma polling stations kana session-ini cia wikia wa kura na ni akorwo akihutiriria maundu maiganona uhoro wigie ginya arori githurano giki kuma mabururi ma nanja uria marayukia githurano giki magitugiria kamiti ya IEBC makiuga ati ni matabania kana ni makoretwo magitabania githurano giki ginya haha tukinyete na njira ya waragania koguo no tuguthie na mbere kurumirira kamiti ya IEBC uria eguthie na mbere gutabania maundu uria eguthie na mbere kurekereria maumirira na maundu matiganite kwa ihinda riri. Reke tuhiuke mwena wa guku Nairobi gicigo mbunge kia Lang'ata tunyitanire na mundu gwitwo Bataro wa Mwangi atumenyithie utari wa kura ukinyete ha hihi hena maumirira agitwira kwa ihinda riri kuringana na uria arona maundu maikarite. Bataro wa Mwangi agikorwo ni urajigwa. Thengio muno Mubi wa Chege ndira kwamukira wega kuma guku mwena wa gicigo kia mbunge kia Lang'ata na guku tondå gå gä tarä tukiri thiini wa ceceni ya wikia wa kura area nene muno nä rä rahuthika ta ceceni nene ya gicigo giki kia mbunge kia Lang'ata na haria turi ni thukuru-ini wa University wa Multimedia University haha niho IEBC ikiambite hama haha niho irakireherwo maumirira mothe maria marikitie gutarwo kana kura iria ciothe irikitie gutarwo thiini wa polling stations itiganite thiini wa gicigo giki kia mbunge ciothe cioka haha ciatarwo riu nigetha mahote gukorwo magiciringanira koguo wira wa haha munene ni wa kuringanira kana gucinyitithania ciothe hamwe nigetha mauge angikorwo polling station ino irari na kura ici no ngerera ici koguo no wakihotana thiini wa gicigo giki kia mbunge kwa hinda riri kiuria kiria wagikorwo kiambiriria nakio ni kuria kana hi ni hari mundu ukianireirwo gukorwo ahotanite na ngakwira ca gutire mundu no umwe uhotete gukorwo anireirwo gukorwo ahotanite thiini wa githurano giki kia muthenya wa thiini wa githurano kiria kiragitafanirio muthenya wa ira ni gukorwo ati utari wa kana gukiringanira kura ici no kurathie na mbere na ungirora kiria gitumite ringi maundu maya magikorwo matakinyanirio ni ungirora thutha wa kwani ati mathanduku kana uhoro wigie kuoya mathanduku ma kura no urathie na mbere